tunakufa kwa sababu igongona-inĩ rĩa mahoya ma hamwe rĩa kũririkana andũ arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wahanĩkĩire mwena wa Londiani mũthia-inĩ wa kiumia, nĩkuo mũnini wa President Rigathi Gachagua arutĩire mũkana maabitha a traffic arĩa maroya mahaki na kũiga mĩtũrĩre ya athii hatĩka-inĩ. Na watu 52 kwa safari moja ni jambo la kuhuzunisha. Kwa hivyo tunataka kusema tunaombea Mwenyezi Mungu ampatie amani. Waziri wetu Kipchumba Murkomen, rais amekuagiza ufanye kila jambo litawezekana kudeal with road safety, kwa sababu watu 5,000 kwa kila mwaka is too much for the country. Igongona rĩrĩ rĩkũiyũrĩtwo nĩ kĩeha, andũ a nyũmba na arata ona nginyagia atongoria magĩcakaya kũrwo nĩ mĩoyo 50. Munini wa President eranĩire atĩ thirikari ĩgũtigĩrĩra nĩ yarĩra mĩtaratara ĩgwete ya kũgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo gũthengia athii ũgwati-inĩ wa mĩtino. I know some of the measures will be a little bit painful. I want to urge the people of Kenya to accept that for us to have meaning of change, there are few people here and there who will be affected, but for the better good for the people of Kenya. discipline on the roads that is the problem. Mtu anaona hapa imeandikwa don't go beyond 50 kilometers. Ndiye anaweka mwendo kabisa. Kuhama. So you must make it painful for reckless drivers to survive on our roads. But as county government, we have done a market for you not far from the highway. You leave the marketplace, you come to the highway to trade. That's unacceptable. Minister wa ũkui Kipchumba Murkomen endekithĩtie ngari cia ũkui wa mũingĩ na cia thukuru igĩe na kamera na mĩtambo ĩngĩ ya kũhotithia ngari cigũthũrimagwo ona irĩ thabarĩ-inĩ. It's not just cameras alone. Tutakuwa na kamera na instant fines. Wewe ukishikwa na kamera, umemulikwa, umeenda speed, message yako inatumwa kwa SMS ya simu yako na unakuambia unadaiwa 10,000. Maya magĩthiaga na mbere, mũtino ũngĩ nĩ ũhanĩkĩte barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Kĩricũ na gũtiga andũ 30 hamwe nao arutwo magurarĩte. Kũringana na komanda wa borithi wa Kureso ya Rũgongo Juda Gathenge, mũtino ũyũ wonekire thutha wa mbathi kũgũa na ĩgũkuĩte arutwo 33 kuma mathukuru mwanya. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.